Mwaki wa taĩri aikari makuĩte mathĩgĩ barabara-inĩ ya kuma Kĩnamba gũthiĩ Nyahururu nĩmo maũndũ marĩa mathararirie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire matatũ. Aikari arĩa moima na marakara maingĩ makiuga ciaigana nĩ ciaigana na matigwĩtĩkĩra kwagagio nĩ njogu rĩngĩ. Aikari aya maugĩte makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu nene kuona irio ciothe iria mahandĩte mĩgũnda-inĩ yao nĩ irĩkĩtie gũthũkangio nĩ irumia thĩ ici. Ndĩrarĩmĩte spinach, ngarĩma managu na waru, thaa ici irĩte igathira na mũgũnda ndũrarĩmĩka nĩ ũrĩa ũmĩte. Rĩu ndĩroka kũkombora kamũgũnda hande waru na irandĩrĩire waru ĩka nuthu ĩka na mbembe ndĩrahetwo nĩ atumia hande, ndakiuma kĩrĩ hiti ndacoka kĩrĩ ngarĩ. Thirikari nĩ yũke ĩtũteithie. Arĩmi arĩa tũcerete mĩgũnda-inĩ yao nĩ matarĩirie hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ nyamũ ici. Richard Ngarĩ akiuga arahinyĩrĩrĩkire gũcina mĩtĩ ya maembe makara thutha wayo gũkonywo nĩ njogu ici. Nĩmaga matharũ, nĩmaga vegetables, itũngũrũ, karati, nyanya, na rĩu nyamũ nĩ itũthũkangĩirie gũkũ rĩu gũtirĩ kĩwĩra ũrarutĩka tondũ nĩ gũthũkangie ciothe. Ciothe nĩ ici rĩu maya nĩ matharũ marĩa marahandĩrwo ituangĩte mothe na nĩ harĩa mũndũ onaga mbeca ciake cia kũhũthĩra. Njogu nĩ ciatuĩkire nĩ ciroka cikaumĩraga o hwainĩ o hwainĩ ikaumĩra cigoka igatiga ciaunanga mĩtĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ rĩ cikawahĩtũkĩra ikauna rĩngĩ eventually ũgakora mũtĩ ũragũteithagia nĩ waunangwo nĩ njogu nĩ wathira. Arĩmi aya moigĩte makoretwo magĩthiĩ wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari arĩ hamwe na wabici cia rũhonge rwa KWS gũtwara mateta mao ĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũmathikagĩrĩria. Tondũ tworigia andũ aya KWS nĩ arĩkũ magĩrĩirwo gũtũrũgamĩrĩra, twahũra rũmuruti rũrũ nĩ rũmuruti gwitũ tũrahũra makaugaga mũhaka wao nĩ harĩa mairo saba, twahũrĩra andũ a Nyahururu Nyandarua nao marauga mũhaka wao nĩ Sirare, rĩu tũgakĩrigwo ithuĩ tũrĩ aũ. Nĩ tũrĩ rais witũ nĩendete ũkũrĩma mũno, arore idara ĩrĩa ĩhusĩkĩte na ũkũrĩma moke matwerie nyamũ ici. Na uge wa hamwe aikari aya mahinyĩrĩire rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩtĩkĩra kũrira njogu ici na mekĩre rũgiri rwa kũirigĩrĩria kuma gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Magĩũke matwĩkĩrĩre rũgiri tondũ haha mapromisaga nĩ ũyũ nĩ forest tũrigainie haha rũgongo, mapromisaga o hĩndĩ o hĩndĩ nĩ tũrekĩra rũgiri rwa thitima nĩgetha njogu ciĩke atĩa, cigĩtige gũthumbũra arĩmi. Handũ-inĩ ya Kameme TV Karandi kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.